And whoever commands, commandaga nĩ tondũ nĩ aramenya no tũhote, we can be able. Nĩ tondũ na rĩrĩa thigari maybe ciarĩte raini, hĩndĩ ĩrĩa ĩrakomandwo nĩ mũnene wao, makoragwo maturĩinĩtwo. And when they are being commanded at ease, attention, makoragwo makĩmenya ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Kiugo na makĩkomandwo nĩ maramenya ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Tondũ Ngai nake Jesu Kristo aratwĩra atĩrĩrĩ, twambĩrĩria verse 15, nĩ tondũ ũrĩa Ngai atwendete, ũngĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra ũrĩa ndĩmwathĩte. Na nĩ atĩa Ngai witũ atwathĩte? Atwathĩte o twĩtĩkie, tũmwĩtĩkie, atwathĩte o tũikare na njĩra ciake, atwathĩte o twathĩkĩre kiugo gĩake ũrĩa kĩrauga, nĩ tondũ we etagwo Ngai na gũtirĩ ũndũ atangĩka egocithie naguo. Alright, verse 16 tũkĩingĩra nayo ĩgatwĩra na ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ na niĩ nĩngahoya Baba nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ nginya tene, nake nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa wa ma, nao andũ a gũkũ thĩ, nao andũ nĩ ithuĩ andũ, nao andũ a gũkũ thĩ matingĩmwĩtĩkĩra tondũ matimuonaga na matimũĩ, no inyuĩ nĩ mũmũĩ nĩ gũkorwo atũranagia na inyuĩ na aikaraga thĩinĩ wanyu. Ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ. Haha nĩ Jesu Kristo akĩaria in kind of a parable, akĩarĩria arutwo ake atĩ ndakũmatiga ta kĩ, ta ciana cia ngoriai, nĩ ciana itarĩ na kĩ, na ateithĩrĩria kana ciana itarĩ na aciari. Alright, akĩra kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ atĩ ndegũtũtiga oro ũguo, no nĩ egũtũtigĩra Roho Mũtheru, nĩ tondũ we worship him, we go deep in loving God because God is our Father, Son, the Holy Spirit. Jesu Kristo agĩkorwo arĩ gũkũ thĩ, agĩũka in form of a man, but he was the Son of God. Na nĩkĩo na rĩrĩa amatigire, akĩmatigĩra Roho Mũtheru, nĩgetha ũrĩa wothe ũgetĩkia kiugo gĩkĩ agakorwo arĩ na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ kwa ũteithio wa Roho Mũtheru. Na rĩrĩa wothe ũkaigua kiugo gĩkĩ kĩmũthamakĩre, nĩ gĩkamũkũra, kĩmũkũre kuma mehia-inĩ. Na nĩkĩo nginya Ana wa Panueli harĩa Luke 2 atĩ nĩerirĩirie gũkona mũhonokia na ndakuire, na kiugo agĩtũra hekarũ-inĩ ahoyaga ehingĩte kũrĩa na kũnyua, akumagia Ngai oro nginya rĩrĩa aiyũkirie Jesu Kristo moko-inĩ make, atĩ agĩcokia ngatho, agĩcoka akĩka atĩa, akĩhunjĩria arĩa othe metereire gũkũrwo, makũrwo nĩ mũhonokia Jesu Kristo. Na ndatuĩkire wa gwĩka atĩa, wa matukũ make, matukũ make matuĩkire ma gũthira nginya rĩrĩa ahiũkirie kana rĩrĩa anyitire mũkũri kana mũhonokia moko-inĩ make, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atwendete. Nĩ tondũ na tũgĩcoka rĩu harĩa Genesis tũthomire Genesis 3, thutha wa mũndũ kũingatwo kana kuma mũgũnda-inĩ wa Edeni, Ngai nĩ arutire mũrũ wake, kana Ngai nĩ atũmire mũrũ wake, na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro, nĩgetha gatũrũme, tũtũrũme tũrĩa twathĩnjagwo, tũrĩa tũtarĩ solution ya ngwatanĩro itũ na Ngai, agĩtũma mũrũwe Kristo Jesu nĩgetha tũthamakĩre, nĩgetha ũrĩa wothe kũmwĩtĩkia tu, kĩrĩa gĩbataranagia nĩ kũmwĩtĩkia tu, na twamwĩtĩkia agathamakĩra the fresh, kana agathamakĩra mwĩrĩ ũyũ witũ, na tũkagĩa na ngwatanĩro na Ngai, na nĩgetha Roho Mũtheru agaikara ategũcaya, no hĩndĩ agaikara akenete, nĩ tondũ thĩinĩ witũ nĩ tũraregana na mehia, na nĩ tũraregana na kĩrĩa gĩtaragocithia Ngai, na kĩrĩa gĩtaragocithia Ngai nĩ kĩndũ kĩu tũraga twĩkaga gĩkaga gũteithia Ngai, nĩ kwaga gwathĩkĩra kiugo gĩake, kwaga gwathĩkĩra ũrĩa maandĩko make maugĩte. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũtaragocithia Ngai, na nĩkĩo Ngai, na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ bata mũno na kĩndũ gĩake, Ngai nĩ arĩ bata mũno na indo ciake, kĩndũ gĩake, mũndũ wake nĩ niĩ who believes in Jesus Christ, we wĩtĩkĩtie Jesu Kristo arĩ na bata nawe, na nĩkĩo atũmaga kana nĩkĩo atũmĩte, na nĩkĩo kũrĩ mũraika ũyũ wĩtagwo, kana araika aya metagwo akerubi. Aya araika, the angels of protection, nigetha magitire mundu, nigetha magitire roho wa Ngai uria uri thiini wa mundu, na nigetha ndagacae ni tondu uria Ngai endete mundu. Maandiko matwira ati Ngai ni tondu mugunda uyu ware wake, mugunda uyu the garden of Eden ndungiaikarirwo ni mundu utari mwathiki, ndungiaikarirwo ni mundu utari na ngwataniro njega na Ngai, tondu mundu utari na ngwataniro njega na Ngai ndarathikira kiugo giake. Na kiugo maandiko matwira atiriri ni kuri na kindu kingi kiaigirwo kuo, na kindu giki kiaigirwo ha after the comma, ona ruhiu after the comma, arikia kuiga this angel, the angel of this angel, angel ino iretwo the angel, verse 20, verse 24, haria verse 24 agikorwo akiiga cherubim, nio na githungu iretwo cherubim, agikuyu gagitwo igagitwo akerubi. After the comma, to angel ya protection, agicoka akiiga ki ona ruhiu, ona ruhiu rwa ruririmbi rwa mwaki rweye he ngugithoma na gikuyu kana rwakoragwo rwari rugi muno miena yeri, kana rwahenagia ta ruririmbi rwa mwaki rweye rwikite atia bare ciere, kana ruhiu ruru rwari ruhiu rugi muno, rwakoragwo ruhana kana rutarie ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Aha, maandiko magatwira na ruhiu rwa njora, ruhiu rwa njora ni ruhiu rukoragwo rwacuhĩtio mĩena yerĩ, kana no rũrenge kĩndũ na mĩena yerĩ, rwarĩrĩmbũkaga mwaki na rwahenagia mbarĩ ciothe. Imagine ruhiu ta rũu atĩ rwarĩrĩmbũkaga mwaki, mwaki ũrĩa ũtũnganĩrĩirio ũgakana nĩnĩmbĩ nĩnĩmbĩ. Ũguo no taguo Ngai akoragwo arigicĩirie andũ arĩa marĩ ake. Ũguo nĩguo Ngai akoragwo arigicĩirie kĩrĩa kĩrĩ gĩake, kĩrĩa gĩkũrigicĩirie mũndũ wa Ngai gĩtariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki, na nĩ rũhiũ rũrũ, rũhiũ rũrũ rũkũrigicĩirie, kana rũhiũ rũrũ, na maandĩko matwĩraga wega atĩ rwaigirwo njĩra-inĩ. Rũhiũ rũrũ after the comma niho tũgũgĩthomaga rũhiũ rũrũ rĩ, twakĩamba gũtarĩria tuone rũhiũ rũrũ ũrĩa rwatariĩ ta kĩ, rwarĩrĩmbũkaga mwaki na rwahenagia mbarĩ ciothe. He ni ũrĩa rwakĩrĩ kĩ, ni ũrĩa rwakĩrĩ rũgĩ, nĩ ũndũ wa kũgitĩra njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ ũcio wa muoyo. Rũhiũ rũrũ rĩ na mũraika ũyũ maigirwo harĩa njĩra-inĩ cia kũingĩra kũ, kana kũingĩra kũrĩa mũtĩ-inĩ wa muoyo, kana kũingĩra harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni, ciigirwo harĩa njĩra-inĩ. Kĩoguo nawe menya atĩrĩrĩ, because God loves us, Ngai nĩ ũrĩa twendete. Our lives is in the hands of God, kana mũtũrĩre witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai ena mũtũrĩre witũ moko-inĩ, rũhiũ-inĩ rwake. Ngai ena, God has already secured our life, nĩ tondũ nĩ aigĩte mũraika wake kũrĩ ũrĩa ũrĩ wake, nĩ aigĩte mũraika wake thĩinĩ wa njĩra-inĩ iria tũragerera, kũrĩa guothe tũrathiĩ, kũrĩa guothe tũraikara, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ, thĩinĩ wa harĩa tũrĩ, thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa Ngai atũigĩrĩire, thĩinĩ wa haha niĩ ndĩ, Ngai nĩ angitĩrĩte. God has already ordered njĩra-inĩ ciakwa ngiumagara atĩ nĩ kũrĩ na nĩnĩmbĩ iria cirakana ta mwaki. Kũrĩ mũndũ ũngĩkuhĩrĩria mwaki wakanĩte mũno, gũtirĩ ũngĩkuhĩrĩria, gũtirĩ ũngĩgera gũthiĩ nĩ tondũ nĩ egũcinwo. Mũcukani ndarĩ na kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. And it's upon us tũmenye our position in God, and this is our position, atĩ Ngai nĩ atũgitĩrĩte. God has secured us. Ngai nĩ atũgitĩrĩte. Ngai nĩ athiũrũrũkĩirie mĩciĩ itũ na mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki ũrakana ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Roho nĩ aigĩte rũhiũ ta rwake ta rwa njora, ũrĩa wothe mũcukani, ũrĩa wothe ũkũngirĩrĩria kana ũrĩa ũgwĩka atĩa atajaribu kunyemelea, Kana mehia mothe mekũgeria gwĩka atĩa, gũka gũtũhota, mwaki nĩ megũcinwo nĩ mwaki, nĩ mekũhotwo nĩ mwaki ũyũ tũrigicĩirie, nĩ tondũ Ngai nĩ mwaki na noguo ũyũ arigicĩirie kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Menya ũrĩ wa Ngai, menya nĩ menyete atĩ ndĩ wa Ngai. God is so loving, he values man. Ngai nĩ atwendete mũno na arĩ na bata na mũndũ, na nĩkĩo thĩinĩ wa ũmbi-inĩ wake akĩũmba araika arĩa marĩgitagĩra kĩrĩa kĩrĩ kĩa Ngai, akĩũmba mũraika ũrĩa, akĩũmba different angels arĩa marĩrutaga, arĩa arĩtũmaga, arĩa marĩiguaga mũgambo, arĩa marĩgitagĩra andũ. Na haha nĩ tuona mũraika ũyũ gwĩtwo akerubi, nĩwe ũtũgitagĩra, nĩwe ũkoragwo anyitĩte rũhiũ rũrũ rwa njora, atũgitĩrĩte, atũmenyereire tũrĩ a Ngai. I love God so much. Nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ already nĩ arũmbũĩtie mũtũrĩre wakwa, already na menyo nawe nĩ arũmbũĩtie mũtũrĩre waku. Claim and obey, kana ũkorwo wathĩkĩire kiugo gĩkĩ. Ngai ũtũrĩa wagitĩire mũgũnda waku wa Eden, Ngai ũtũrĩa wagitĩire kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, ũkĩiga akerubi magitĩre njĩra cia kũingĩra kĩrĩ kũrĩa kũrĩa kũrĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, no taguo Ngai ona nĩ ũgitĩire kĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngũrũgama na ndĩhande na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, o ta ũrĩa Ngai waigire mũraika waku, na ũkĩiga rũhiũ rwaku rwa njora, na ũkĩiga rũhiũ rũrũ rwakanaga ta mwaki, ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngai no toguo ũngitĩire, gũtirĩ kĩndũ gĩkũhota, ndĩ mũhotani. Ngai ekĩte maũndũ maya mothe nĩkĩ? Agitĩire ciana citũ nĩkĩ? Agitĩire famĩlĩ citũ nĩkĩ? Agitĩire kĩrĩa kĩrĩ gitũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrĩa twendete na nĩ tondũ wa ũrĩa atũrũmbũyagia. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia, nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ũrĩa twendete, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũrĩa tũmenyagĩrĩra. You value man so much, God. You value what is yours, kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Ngai, na nĩ tũmenyete kĩrĩa kĩrĩ gĩaku gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ mũndũ nĩ aregire gũgwathĩkĩra. Na Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa wendete mũndũ, nĩ watũmire mũrũguo Jesu Kristo nĩgetha thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ ĩtuĩke ya gũtũtheria. Othe wothe ũgetĩkĩra Jesu Kristo na umbũre nĩ akahonokio. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhonoketie, ithuĩ tũrĩ aku. Ngai nĩ ũgitagĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, Ngai nĩ ũgitagĩra na mwaki, Ngai nĩ ũgitagĩra na rũhiũ rwa njora. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũhete assurance ĩno ya gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩkĩo tũtũkũgwa magũrũ-inĩ maku, because you have already done it. Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ mangĩ mothe about our security, about where we go, but Father, you have already secured us because you are a faithful God, because you are powerful. Nĩkĩo tũtũkũgwa magũrũ-inĩ maku Ngai, tũgũthathaiye na tũgũkumie na tũkũgoce nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Nĩ ndatĩĩa na ndarathima kiugo gĩaku, na ndakũinamĩrĩra na ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We watũma matũ maitũ maigue kiugo gĩaku Ngai, na watũma ngoro citũ ciamũkĩre kiugo gĩkĩ gĩaku kĩama. Ũrogocwo na ũrotĩĩka mũno na ũroneneha nĩ tondũ ũrĩ mũnene na ũrĩ mũthingu. Thĩinĩ waku na wa mũrũguo Ngai ndahoya na ndatĩĩa kiugo gĩaku. Amen and amen. Cihandĩte thaa 5 na ndagĩka cigana 9 tũikĩrie ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya, oroho tũmũthathaiye na njĩra ya mahoya. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere 1 kamũhari ka 24, thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩĩ, agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46, tũnyitanĩire na Bishop John Gĩthire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Tũracemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ wetatũ mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai. Akĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hingo ĩkirie gũthira. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. We nĩwe wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ Ngai gũtarĩ mũndũ wa gũteithagĩrĩria nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thutha wa kũmba indo ciothe Ngai ciothe nĩ ciagũkenirie nĩ tondũ ciothe nĩ njega Ngai na nĩ tondũ we ũrĩ mwega na waciũmbire kwa hinya na ũhoti waku Ngai na kwa wega gatũrũme ka ũthingu. Ngakũinamĩrĩra you who is perfect in all things Abba Father nĩ tondũ Ngai we gũtirĩ mũndũ ũragia kĩũria nĩ tondũ ona opinion ĩyo yothe ya mũndũ ndũbataragio nĩwe Ngai na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩhingia wendi waku Ngai mũtũra muoyo wĩkaga maũndũ mothe kwa wega Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mwega o ta ũrĩa we ũrĩ mwega Ngai. Mwene hinya wothe nĩ ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwene hinya wothe nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa Ngai o we ũtũraga matukũ mothe nĩ tondũ nĩwe warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo nginya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe ũgũtũra nginya tene na tene nĩ tondũ wĩtagwo Ngai o we ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩwe Ngai o we ũthamakagĩra arĩa othe marĩ gũkũ thĩ Ngai o we ũthamakagĩra ituri ciothe cia bũrũri ũgathamakĩra matũra mothe nĩ tondũ wĩtagwo Ngai o we ũiganagĩra ngoro-inĩ ici citũ gatũrũme na ũkaiganĩra thĩ ĩno yothe nĩ tondũ nĩwe Ngai thĩinĩ wa andũ othe gatũrũme Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga muoyo Ngai nĩwe ũtũmaga tũgĩe na mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia nĩwe ũtũmaga tũkinyanĩre mũthenya na ũrĩa ũngĩ ihinda na rĩrĩa rĩngĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai wa kwĩnyihĩrio wa kũinamĩrĩrwo nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩwe mũthamaki na nĩ tondũ nĩwe mũnene gatũrũme ka ũthingu we uragia mbura na we ũĩ matata marĩa mekũhurunya megũkorwo makinyĩte gũkũ thĩ Ngai o we ũmenyaga matata marĩa mekũnina rũkũngũ Ngai o we ũmenyaga matata marĩa megũtũma tũgĩe na maĩ ma kũigana Ngai o we ũmenyaga matata ma maĩ Ngai marĩa megũthiĩ kũrĩa iria-inĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ gũtirĩ mbura nene Ngai ũtoĩ itata rĩayo nĩ tondũ nĩwe Ngai ũriku na wariĩ wa iria gatũrũme we nĩwe ũĩ nĩ tondũ nĩwe wombire indo ciothe kwa hinya na ũhoti waku Ngai ngagũtĩĩa ũkĩambĩrĩria nĩ tondũ nĩwe wagayũkanirie nduma na ũtheri gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ we nĩ ũtheri gatũrũme ka Ngai ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe ũtheri wa mũndũ nĩ tondũ atangĩrĩ we Jesu Kristo mũndũ angĩtũraga arĩ o njaga mũndũ angĩtũraga o nduma-inĩ no nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ wokire gũkũ thĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai ũrĩ naguo thĩinĩ wa mũndũ gatũrũme ngakũinamĩrĩra nĩ tondũ we nĩwe ũtheri we nĩwe waugire nĩ kũgĩa ũtheri Ngai nĩwe watũmire mwana mũrũguo Jesu Kristo ũrotũra ũtĩagwo ũrotũra ũgocagwo nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwendete Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe watwarĩria oro kuma Genesis 3 Ngai ona thutha wa mũndũ kwaga gũkorwo ndagwathĩkĩire Ngai nĩ watũmire kũgĩa ũtheri thutha wa nduma na thutha wa nduma nene ona wa thutha wa ihinda rĩa nduma Ngai nĩ watũmire kũgĩa ũtheri nĩ tondũ nĩ watũmire mũrũguo Jesu Kristo nake Roho Mũtheru arĩ mwarimũ witũ na nĩgetha atũrutage kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai na nĩgetha tũgĩe tũthiage kũrĩa kũriku Ngai na nĩgetha tũtuĩke a kũ understand your word Abba Father nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩariĩ kiugo gĩaku nĩ kĩriku kĩriku, kiugo gĩaku nĩ kĩraya, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku nĩ kĩritũ Ngai, gũtirĩ na mũndũ ũngĩhota gũgĩkuĩra nĩ tondũ nĩ makĩria wa ũrĩa Jehova Ngai tũngĩthoma. Nĩ kiugo kĩrĩ hinya mũingĩ, nĩ kiugo kĩrĩ ũhoti mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngagũtĩa na ngakũinamĩrĩra nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, o we wacokirie njĩra gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ Jesus Christ, you are the way, the truth to our Father. Jesu Kristo ngakũinamĩrĩra na ngagũtĩa, Jesu Kristo ngagũgoca na ngagũkumia, nĩ tondũ nĩwe weheririe kĩrĩa gĩatũgirĩrĩirie gũthiĩ kũrĩ Ithe witũ. Jesu Kristo nĩ wokire na nĩgetha, nĩ tondũ nĩwe njĩra itũ. Jesu Kristo nĩ wokire na nĩgetha ũtuĩke nĩwe gacĩra gaitũ gagũthiĩ kũrĩ Ithe witũ. Ngagũtĩa na ngakũinamĩrĩra gatũrũme ka ũthingu, o we ũtũraga ũinamagĩrĩrwo nĩ araika ngiri na ngiri ikũmi, o we ũtũraga ũinagĩrwo oroho araika ngiri na ngiri, ciũmbe inya iria muoyo na athuri arĩa 24 magegagia ngoro yakwa, nĩ tondũ matũraga mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Gũtirĩ meraga nĩ ihinda rĩa kũinama, no ihinda rĩa gũgũkumia Ngai mũtũra muoyo, ihinda rĩa gũthathaiya gatũrũme, atĩ magũithagia ngũbia ciao cia mĩtwe thĩ, na nĩgetha matũgĩrie gatũrũme, na nĩgetha magũkumie na makwambararie, nĩ tondũ we ũrĩ mũnene na nĩ tondũ we ũrĩ mũtugi. Araika ngiri na ngiri ikũmi matũraga mategete matũ mao, matũraga magwathĩkĩire, nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe, you are the one who assigned your angels above, Father. Ngai nĩwe macainaga, Ngai nĩwe meraga na magagwathĩkĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa twendete, ũrĩa ũtũtũmagĩra araika kwa ũgitĩri, ũrĩa ũtũtũmagĩra araika gũtũmenyerera njĩra-inĩ, ũrĩa ũtũtũmagĩra araika gatũrũme matwarĩrie gatũrũme na mũgambo waku, o we waragia ũrĩ thĩinĩ wa araika aku Ngai, nĩwe wa kwĩnyihĩrio, nĩwe wa gũkumio, na nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we ũgũtũũra ũrĩ Ngai matukũ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi, Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twagũtĩa na twakũinamĩrĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ bata na kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Ngai, nĩ ũrĩ bata na kĩrĩa wĩhũmbĩire Ngai, nĩ ũrĩ bata na kĩrĩa Ngai wombire na moko maku, nĩ ũrĩ bata Ngai na kĩrĩa watũmire kĩgĩe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngakwĩnyihĩria nĩ tondũ mũtũra muoyo nĩwe waigire mũraika waku wa ũrangĩri harĩa mũrango-inĩ kana harĩa njĩra-inĩ ya Edeni, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ũkĩmũiga arĩ na rũhiũ, rũhiũ rũũgĩ mũno, rũhiũ rwakanaga kana rwatũraga rũrĩ rũũgĩ, rũhiana ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ngakũinamĩrĩra na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũrĩa wendete mũndũ Ngai, ũguo nĩguo ũkoragwo ũrigicĩirie mũndũ na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na rũirigo rwa mwaki, atĩ gũtirĩ kĩũru ona gũtirĩ mũcukani ũngĩhota kũmwataka, gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩngĩmũkinyĩra. Ngagũtĩa na ngakũgoca Ngai mwene hinya wothe, o we ũtũrigicĩirie na mwaki ũrakana, o we ũtũrigicĩirie na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngakũinamĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ngakũgoca nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Ithuĩ tũrĩ aku gatũrũme, nĩ tondũ wa ũrĩa twendete Ngai, nĩwe watũtuire aku Ngai, nĩ ũtũĩ, nĩ ũtũmenyete, nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku, nĩwe ũtũtuĩte ciana ciaku Ngai, nĩwe ũtũhete security Ngai, nĩwe ũtũgitĩrĩte, nĩwe ũtũmenyereire Ngai, nĩ tondũ na kwarahũka rũcinĩ rwa mũthĩ gatũrũme, atĩ gũkorwo nĩ tũringaringirwo nĩ arĩa tũrararainie hamwe nao, atĩ gũkorwo nĩ twarahũkire nĩ ũndũ wa aramu iria tũgũcetete Ngai, no ĩndĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai ũkontrolaga mĩtũrĩre ĩno itũ, no ĩndĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũroraga gatũrũme ka ũthingu, wakorwo ũgĩtũkinyanĩria mũthenya ũngĩ, wakorwo ũgĩtũkinyanĩria mathaa mangĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai mwene hinya wothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, the control of people, the control of all things. Nĩ tondũ na rĩrĩa mĩtĩ ĩgũkũra Ngai, ti maĩ marĩa tũitagĩrĩria, ona ti mĩtĩ ĩrĩa tũrũngaga nayo Ngai, no ĩndĩ nĩwe ũkũragia mĩmera yothe, nĩ tondũ nĩwe watũmire ĩkorwo ĩrĩ kuo, nĩ tondũ nĩwe watũmire ĩgĩe. Ũrogocwo na ũrotũgĩra mũno gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩ kĩngĩ mũndũ angĩgĩka Ngai, ũrotiga kũgũa magũrũ-inĩ maku gatũrũme? Gũkwambararia na gũkwĩra we wiki nĩwe wagĩrĩire. Gũgũkumia na gũkũgoca nĩ tondũ we nĩwe ũrĩ wa ma. Gũkwĩra we wiki nĩwe mũtheru mũno Ngai. Gũgũtũgĩria na gũkwambararia Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya wothe. You are so powerful, Abba Father. You are almighty King of Kings. We nĩwe wambararĩtio gũkĩra ngai ingĩ ciothe. We nĩwe wambararĩtio gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩonekaga na maitho ma mũndũ nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩwe wombire indo ciothe na nĩwe ũgũtũũra. Nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Kũrĩa guothe Jehova Ngai ũthiaga wĩkaga wega. Arĩa othe wanagia ngwatanĩro nao Ngai mũtũũra muoyo, arĩa othe marĩ aku Ngai nĩ ũgĩaga ngwatanĩro nao nĩ tondũ nĩ wagĩire ngwatanĩro na Iburahĩmu. Jehova Ngai ndwamũtigire oro ũguo, nĩ wamũrathimĩire nginya ũkũrũ-inĩ wake, ũkĩmũrathima na njiarwa nyingĩ o ta njata cia matu-inĩ. Ũrotũũra ũtĩagwo, o we wĩkaga maũndũ ma kũgegania, o we wĩkaga maũndũ marĩa monekaga ka matangĩkĩka, o we ũtũmaga maũndũ mahinge, maũndũ marĩa monekaga ka matangĩhinga. We ũrĩ Ngai wa ma, we ũrĩ wa kwĩnyihĩrio, wĩ wiki ũrĩ wa gwĩtigĩrwo. No ngĩeciririe ũkũrũ-inĩ wa Iburahĩmu atĩ nĩ akagĩa na rũciaro rũrathime, atĩ nĩ akagĩa na rũciaro rũraya. Ngai ũrotũũra ũinamagĩrĩrwo, ũrotũũra ũtĩagwo. No ngĩagĩciririe gatũrũme thutha wa kũingata mũndũ kuma mũgũnda-inĩ wa Edeni, ona thutha wa kũiga mũraika na ũgitĩri thĩinĩ wa njĩra-inĩ cia kũingĩra Edeni, atĩ nĩ gũkagĩa na ngwatanĩro ĩngĩ. We Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, wĩkaga maũndũ ma ũthingu. Ũrotũũra ũinamĩrĩirwo, ũrotũũra ũgocagwo, ũrotũũra ũtĩagwo nĩ tondũ we ũrĩ wa ma Ngai. Jesu Kristo ũrotĩo, we nĩwe njĩra citũ, we nĩwe njĩra itũ. Ũrotũũra ũinamĩrĩirwo gatũme ka ũthingu nĩ tondũ we ũrĩ mũtheru na nĩ tondũ ũrĩ ũhoti. O we ũhehenjaga ngoro ici citũ, o we ũkahehenjaga mwĩrĩ ũyũ witũ, o we ũhehenjaga the flesh in us, Abba Father, ũkegwatĩra gĩikaro thĩinĩ witũ. Nĩwe twatĩa na nĩwe twainamĩrĩra. We ũrĩ hinya mũno, we ũrĩ ũhoti mũno. You who is all powerful, far beyond our passion, far beyond our strength, Abba Father. Nĩwe twainamĩrĩra na nĩwe twagoca Ngai. We ũthamakagĩra moko maya maitũ, we ũthamakagĩra tũnua tũtũ twitũ, we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, magũrũ maitũ. We nĩwe Jesu Kristo wa kwenyihĩrio, we nĩwe Jesu Kristo wa kwambarario. We ũthamakagĩra mĩrimũ yothe ĩgakũinamĩrĩra, we ũthamakagĩra ruo ruothe rũgathira, we ũthamakagĩra kĩrĩro gĩothe Jehova Ngai gĩkehera ũkarehe gĩkeno. We ũrotũũra ũtĩagwo, ũrotũũra ũgocagwo. We thayũ witũ Ngai nĩwe ndatĩa, the Prince of Peace, mũthamaki wa thayũ, nĩwe wa kwenyihĩrio. Ũthamakagĩra kũrĩa kũrĩ mbara Ngai ũkarehe thayũ arĩ ngoro-inĩ citũ, arĩ mĩciĩ-inĩ itũ, arĩ mabũrũri-inĩ maitũ Ngai. Thamakĩra mabũrũri maitũ, thamaka nĩ tondũ you are the Prince of Peace. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩrĩ watũheire, rĩtwa rĩrĩ Jesu Kristo nĩ rĩtwa rĩa ũhoti, nĩ rĩtwa tũgwetaga Ngai rĩiyũirwo nĩ hinya, rĩiyũirwo nĩ ũhoti, rĩtwa rĩrĩa rĩtũthamakagĩra, rĩtwa rĩa gũtĩo, rĩtwa rĩa kũinamĩrĩrwo. Ngagũtĩa na ngakũgoca nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, we wiki niwe mũthamaki wa thamaki, we wiki we niwe mũnene mũno, we wikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Ngai, ũrigicĩirio nĩ acerabi, akerubi, araika ngiri ngiri na ngiri nyingĩ. Roho nĩ wĩcagũrĩire ciũmbe iria irĩ nyaire muoyo. Maandĩko matwĩraga ciũmbe cioire maitho mbere na na thutha. Ngai mũtũra muoyo nĩwe wĩgocithagia na indo ciothe wombire na kĩrĩa gĩothe Ngai ũtuĩte gĩaku, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thĩ ĩno, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ igũrũ matu-inĩ. By a mistake, Abba Father, ngagũtĩa we wĩgocithagia thĩinĩ wa nginya arĩa matonaga, we wĩgocithagia nginya thĩinĩ wa arĩa matathiaga na magũrũ mao, we wĩgocithagia na arĩa akuhĩ, Ngai we wĩgocithagia na arĩa araya mũno, Ngai we wĩgocithagia nginya na arĩa anene mũno, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrotũũra ũtĩagwo, ũrotũũra wĩinamĩrĩirwo. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũnene wa anene. Nĩ Ndagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe, makĩria nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mamakagia mũndũ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ na mũndũ atarĩ eciria, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai mũtũra muoyo, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twenda, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twakumia, na rĩtwa rĩaku nĩrĩo twenyihĩria mũno, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩtũraga rĩu ona tene na tene. Ũrotũra ũtĩagwo Ngai, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩwe Ngai, the God of dwelling of all generation. Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga generation ciothe ikorwo kuo, na we nĩwe Ngai wa generation ciothe. Ũroinamĩrĩrwo Ngai, ũrotĩo mũno gatũrũme ka ũthingu. I love you Abba Father, because you are loving Father. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũtwendete na wendo ũrĩa ũtwendaga naguo gatũrũme ka ũthingu. Ũroneneha mũno Ngai mũtũra muoyo, na ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra nenehetio, ũrotũra ũkumagio, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We ũrĩ Ngai, no gũtũra ũrĩ Ngai. We nĩwe Ngai, no gũtũra ũrĩ Ngai matukũ mothe. Nĩwe ndathathaiya na nĩwe ndagoca na ndacokeria ngatho, na ngũtũra ngumagia rĩu orona tene na tene. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa we rĩũmba, mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai Tambũra we watiga ndũmĩrĩri yaku mwena wa Facebook, we watiga ndũmĩrĩri yaku mwena wa YouTube, nĩwe ngũkorwo ngĩtambũra kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu cihandĩte thaa 5 na ndagĩka 41. Tũthiĩte na mbere kũmũririkania atĩ gatano gokĩte, nĩ tondũ gatano ka mbere ka oro mweri tũgĩaga na ngwatanĩro ya mahoya kũrĩa thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46, oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana mahoya maya ti ma andũ kana ashirika Theophilus TV. This is an interdenominational prayer, prayer meeting kana prayer conference, na nikio turamunyita ugeni muno. Mũgoka tũcemanie mũthenya wa gatano kũrĩa mwena wa Kawangware, Theophilus Church, Kawangware 46. Karibuni, karibuni sana. Kwambĩrĩria rũcinĩ thaa cigana? Thinacara cia rũcinĩ oro nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinyithia. Alright, karibuni sana. Mahoya maya magatokorwo magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githire, marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ahunjia Theophilus Churches nao nĩ magagĩkorwo kuo, memerekia Theophilus TV nĩ magakorwo kuo. Karibu sana, nĩ njũĩ tũkagĩa na ihinda rĩega mũthenya wa gatano, ihinda rĩa mahoya, kũinĩra Ngai, gũthathaiya Ngai na gwĩka atĩa, na kũruta matega maitũ maigongona kũrĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ o ta ũrĩa advert ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa screen-inĩ cianyu, Samueli wa mbere 1 harĩa 24, atĩ Hana wa Elikana thutha wa Ngai kũmũrathima na kana ga kahĩĩ ndacokire kĩgongona-inĩ moko matheri, no nĩ athire gũcokia ngatho, nĩ athire gũcokeria Ngai ngatho arĩ na igongona rĩake rĩa gategwa ka mĩaka 3, emba ya mũtu na gĩtete gĩa kĩ kĩa alright kĩa kĩa something like that. Na nĩ kũrĩ na kĩndũ akuire agĩthiĩ kĩgongona-inĩ. Kĩũguo rĩ, mũthenya wa gatano nawe ũgĩũka tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya Ngai, ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, kana itega rĩaku kũrĩ Jehova Ngai, your sacrifice unto God, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkorwo atũmenyereire kuma rĩrĩa mwaka wambirie mweri-inĩ wa January tarĩki 1, ũmũthĩ nĩ tarĩki 28 of February, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri ũyũ, 28 of February, this is the last day of February. Nginya githĩ ti Ngai ũkoretwo tũmenyereire, rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩake rĩroneneha. Karibuni, karibuni sana mũthenya wa gatano, tũgakorwo tũgĩcemania Kawangware 46, tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Na ĩno nĩ tabarĩra ya gatatũ kuma rĩrĩa twarahũkire, nĩ tondũ tabarĩra ya mbere mĩamũkagĩre cianda thaa 10 cia rũcinĩ, tũkanyitanĩra na Bishop John Githire oro nginya ciande thinacara cia rũcinĩ. Handa thinacara tũkanyitanĩra na RK nĩwe Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ya kĩhanda thaa 4 githĩ tinio wa ngui wa kahũa ĩ, tũgatirithania nginya ciande thaa 6. Agakĩona thaa 6 tigĩtoro ndagĩka 15. Ikia ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra namba itũ ya studio 0750 237 982, nĩwe ngũkorwo ngĩtambũra thĩinĩ wa ndagĩka-inĩ ici nini cigĩtigarĩte. Tabarĩra nĩ ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai na niĩ Wangũi wa Kahũa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere 1 kamũhari ka 24, thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩĩ agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, emba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46, tũnyitanĩire na Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Tũracemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete. Nĩ ũhihinyĩte, Ũgathondeka. Nĩ ũthondekete, Ũkandura. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Oh, ai, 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 nĩ ũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai. Wĩ mũthondeki, Oh. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte, Ũthondekete. Nĩ ũthondekete, Ũkandura. Ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai. Wĩ mũhihinyi, Ngai. Wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ. Nĩ ũhihinyĩte, Nĩ ũthondekete. Nĩ ũthondekete, Jehova. Ũkandura ũkandua Ngai Ĩrorenda. ũkĩrĩa ũngĩenda. We. Ngai wĩ mũhihinyi, Mũthondeki wa wĩ rĩũmba. mũthondeki, Na maũndũ. Wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ta rora. Nĩ ũhihinyĩte, Ũgathondeka. Nĩ ũthondekete, Oh. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩ mwako waku. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo ũtukũ na mũthenya, nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Arenda gũkĩamba Gũgũtambũra arĩa twanyitanĩra nao mwena ũrĩa wa Facebook, mwena wa nenda-inĩ, mwena wake, mwena wa Facebook. Ngakĩona Alice wa Mamu kiuma mũtambo-inĩ, asante sana. Susan Wangoi, asante sana. Mary Wangari ũgakiuga amen, nĩ ngatho. Ah, ngakiona Monique, Monique, praise God my sister, welcome back. And we missed you. All right, all right, asante sana. Aha, Kate Wanjo gakejera good morning Wangoi, ngakiuga good morning too. Ngakiona John Goge, asante sana kuma mwena ũrĩa wa Gatondo North harĩa Gĩtuamba. Asante sana John Goge nĩ gũkorwo nyitanĩire naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Na arĩa othe mathiĩte na mbere na gũikia ndũmĩrĩri ciao kũhĩtũkĩra namba itũ ya studio, nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ, twambe twamũkĩre rwĩmbo rũrũ rwa Helen Muthoni versus who? Tony Cruz. All right, back to you. Ĩno nĩ Theophilus TV. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia Twarĩkia kũhotana. Tokorwo tukiamukira rwimbo rwa Pastor Simon Gasha. Simon Gasha nga haria ari thikũ ici nĩ arahoya wega mũno. Rwimbo rwake nĩruo rwetĩkĩrwo nĩ macini citũroka rwaingĩrĩte pub on the dot. Asante sana Simon Gasha, Ngai akũrathime na nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciaku, nĩ tondũ nĩ cirathimaga ngoro citũ oroho cigakorwo nĩ nyĩmbo irathathaiya Ngai. Asanti, nyĩmbo cirehotanĩra ati onokorwo citirĩ list-inĩ, yani zinajipata tu zishaingia kwa list. Wow, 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 wow. Ndenda Ngai waku Simon Gasha. Asante sana tondu ukiri o mwiroreri witu wa Theophilus TV, especially thiini wa tabarĩra ĩno nĩ ũnyitanagĩra hamwe nani na ngwĩhoka ũkĩrĩ mũtambo-inĩ ngakiuga hi hi to you. All right. Ngakiona nĩnyamũkĩrĩte ndũmĩrĩri yaku Monique. Monique, asante sana, praise God my sister. Ũgakĩnjĩra nĩ ũranyitanĩra nani ũrĩ mwena wa Scotland. Asante sana. Ũgakĩnjĩra welcome back to studio. Asante sana, glory to God. Tũgũthiĩ oro wega. Edu our gas and electronic accessories kuma mwena wa John Saga Huruma, well tuned and thanks for that sermon. Amen. Aha, Tristan watwĩra ũkorwo Huruma ĩno ya John Saga kĩu nĩ Nairobi, ni ndaugaga nĩ Huruma pande ya Eldoret. Asante sana Edu wa Korea John Saga mwena wa Huruma Nairobi. Asante sana, rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Alright, ndũmĩrĩri yaku ndĩmĩonete ũkanjĩra uko tuned sana. Namba yaku ĩkarigia na 273. Asante for tuning in. Namba yaku ĩkarigia na 060. Thank you ũrakĩnjĩra wĩ tuned in mũno, nĩ ngatho. Nĩnyonete ndũmĩrĩri yaku ona ndũnakĩnjĩra rĩtwa rĩaku tuned. Namba yaku ĩkarigia na 555. Asante sana. Alright, ngakiona ona ndũnarekia. Alright, na muthenya waku. Alright, asante. Namba yaku ĩkarigia na 518. Thank you for tuning in thĩinĩ wa tabarĩra ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ngakiona morning Wanguyu ũkĩnjĩrĩte umekuwa wa baraka kwangu. Penina tuned from mwena wa Kikuyu. Asante sana Penina, mwena wa Gikuyu. Na ririkana nĩ gatano tũgĩcemania hau Kawangware 46 mathĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ mweri. Alright, asante who Penina from Kikuyu. Praise the Lord, tuned in, waiting to receive from the Lord. Welcome back Mary Mwangi from Thika. Asante sana andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Thika, Thika 237 Mary. Asante, rathimwo nĩ Ngai. Alright. Ngakiona namba yaku ĩkarigia ĩkarigĩrĩria na 160. Aha. Alright, nĩ ngatho, ndũmĩrĩri yaku nĩ ndĩmĩamũkĩrĩte. Thank you so so much. Alright. Aha. Ona nĩ nyonete ndũmĩrĩri yaku from Sarah. Asante sana Sarah. Rathimwo nĩ Ngai for tuning in. Hi, I'm Grace. Alright, asante sana Grace. Thank you so much Grace. Praise God. Ngakiuga amen. Alright, namba yaku ĩkarigia na 93. Ririkana rĩrĩa rĩothe ũraikia ndũmĩrĩri ũcha kwassume atĩ niĩ nĩ njũĩ kana ndĩra namba yaku atĩ nimekusave. Nĩ nĩguo andũ maassumaga atĩ nimesave your number, so I know. Don't assume ĩno nĩ namba itũ ya studio. Aha, ya studio na twamũkagĩra ndũmĩrĩri yaku na ũkaririkana kuga rĩtwa rĩaku and where you are tuned from. Ngakiona our upcoming producer etagwo Maureen, wetagwo Maureen who kuma mwena wa kũrĩa Gĩthũngũri. Asante sana kairĩtu gaitũ ũrĩ mwena oro gũkũ thĩinĩ wa ofici-inĩ citũ cia Theophilus TV. Thank you for tuning in. Na nĩ ngatho nĩ arĩa othe twanyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ciothe oro kuma rĩrĩa twarohire cia thaa 10 we twanyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya ndini ndiku cia gũthathaiya. Asante, asante sana, rathimwo nĩ Ngai. Ngatho kũrĩ producer wakwa mũthenya ũmũthĩ etagwo Kevin Mwangi, magĩteithanĩrĩria na an upcoming producer etagwo Maureen. Asanteni sana. My camera person etagwo Grace Muremwe na Pro. Alright, asanteni sana, rathimwo nĩ Ngai. Inyuothe na inyuothe mwanyitanĩra hamwe na ithuĩ, inyuothe mwarathimwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana. We watũma ndũmĩrĩri na we ũtanatũma, na kupenda sana na hope pia nyinyi mnanipenda nikio munyitanagĩra na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Reke tũcokie ngatho twĩtĩkanĩrie hamwe nĩ tondũ Jesus is our Prince of Peace. Na ta Jesu atangĩtũhe thayũ, tũtingĩikara mĩtũrĩre mĩega. Nĩ tũbataranagia thayũ, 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 thayũ. Githĩ ndũrakĩona mabũrũri marĩa marakũrĩa nja, Ukraine, ũrĩa gũkĩhiana? Ngai witũ nĩ atũhete thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtirĩ ũndũ twĩkĩte, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga nĩgetha egocithie naguo. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũria atũhe thayũ, tondũ tũrĩ ciana ciake, nĩwe watũmbire na tũrĩ ake. Gĩtwĩtĩkanĩrie hamwe, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Nginya tũkĩonane mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 4 nginya thaa 6. Ngai wa muoyo akũige, na Ngai wa muoyo atũmenyerere, na Ngai wa muoyo amũrathime. Tabarĩra yuma ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na niĩ wa Ngũi wa Kahwaĩ. God bless you and see you. Ĩno nĩ Theophilus TV.